Nĩ igongona rĩa kurikia mathomo kuri makurutu 2881 a borithi cukuru-ini wa kiganjo kaunti-ini ya Nyeri, na nĩ rĩgĩtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. President William Ruto ambĩrĩirie na gũtũgĩria itemi rĩrĩa borithi manyitaga ũgitĩri-inĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa augĩte ũngĩagĩrithio makĩria kũhetũkĩra kũgacĩrithia mũbango wa ugima wa mwiri. Rĩu president agĩathana borithi na bamiri ciao magatirwo insurance ya ugima wa mwiri kwambĩrĩria mweri ũyũ, na igũrũ wa ũguo thibitarĩ igĩrĩ cia gũtungatĩra borithi nĩ igwakwo. The government will provide a comprehensive insurance scheme effective this month, available to members of the police and prison service and their families. Na rĩo thikũ ĩmwe kuma kamĩtĩ ya memba 22 rungu rwa mũikarĩgĩtĩ David Maraga yehĩtithio nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmagĩra rũhonge rũrũ, Inspector General Japheth Koome nĩ orĩtie president akinyanĩrie kĩoneki gĩkĩ amu mĩikarĩre ya borithi nĩ ĩkoretwo na moritũ. We'll work harmoniously and in synergy to ensure we support you to realize peace, security and tranquility in our country, on the basis of which our economy will grow. So na kuhakikishia kila wakati they are ready to kuchunga mali ya nchi, mali ya wananchi na kulinda wananchi wetu. Unyitanĩri wa borithi na mũingĩ no wĩkĩrĩirwo, president akiuga nĩ ataũkĩtwo bata wa kũrutithania wĩra na Kenya, rĩu akĩũria thirikari cia kaunti cithingatithie ũnyitanĩri ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, president nĩ orĩtie ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũnyitanĩri na ministry ya nyũmba ĩthaganie mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka gũtigĩrĩra nyũmba cia borithi nĩ ikinyanĩirie ikĩro, na oho akauga gũtirĩ mũborithi ũbatiĩ kũũrio akagũre uniform na mbeca ciake. From the army through the police all the way to our prison officers to be in consultation with the Ministry for Housing so that we can fast track and prioritize the delivery of housing for our men in uniform as a mechanism of ensuring that they can become much more effective and much more efficient. Girifoterak Meme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.